Thengio muno makiria mwiroreri witu githina mbere kwirora Inoro TV ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twena Njoroge wa Githinji ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga na ni wakigwa ginya ndeto cia kuria Nyeri uria kurakura na uria kuraguciriria aigithia aige haria hothe uri karibu sana twarie riu cia riri cia uigithia ungi wa biashara ndirenda tutwarwo China na tondu ni ndirathi China kaba kwaria ma ritare ndona ngithie na uri uratutwara China etagwo Milika Wambui wa Mwangi, CEO Vimax Business Tours. Na Wambui acoka guku ni tondu wa public demand ni muingi umwetetie muingi ukauga ni acoke ringi atutaririe uhoro uyu wa guthie China ni uhigereire muno gutire marima ma China atoi anatwara andu na magacoka agikoa anatwarwo ni Wambui China nyandikira message 2248 ojera rugendo rwahanaga atia twina kiru thini wa studio nigetha oringi atutware fururi wa China ndagika ciaku cianjiriria riu Wambui ari thai munandeka 25 CEO wa Vimax Business Tours na ni agutuhe ginya namba cia thimu na Wambui wacoka guku ni tondu wa public demand. Good morning. Good morning, Mr. Kamau. How are you? I'm good, and you? Ni hao. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Ni hao. She. She. Yes, karibu sana. Kwega muno? Yes. Uri kwega? Ni ndio kwega na mwathani. Good to see you. Good to see you too, my brother. Ni dake na ni kuingira guku. Neguo. Na ni tondu wa ogwo wa mera due to public demand. Demand ni muingi ugwetetie. Ni ndacokia ngatho ni undu wa muingi. Ni tondu ni wiguite ithenya ria Wambui kana Vimax Business Tours. Kuria rikoretwo rikimanyita guoko. Neguo. Kumatwara kuria marima ma China. Andu magathie magakiongerera baita. Kiondo gikambambata. Andu mamenanagira thina Kamau. No kiondo kiihoire andu no kuria ri. Andu gutire mundu rumaga uria ungi. Riu nikio tugiukite nigetha tukimere. No nginya tutonge in Jesus name. Amen. Teko nyone tha. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Iyo tha na jacket ne iratwarana. Ici iguretwo China. Ici iguretwo China. Ikari koguo tutuone tha yo wega. Tha ya CEO. CEO. Vimax Business Tours. Na matigakindire hihinya ndigagikorwo ndiragithie ndigakorwo. We ni ona ndirakimitigira ndigakorwo ni kamera. Aca no ndugetigire maundu ni mega biu. Tutinge kumurika. Neguo. Yes. Hindira wiriga China kwathire atia kwahanaga atia. China kwari kwega na njuge andu aria twari nao August trip. Ni twathire nao na magituika kuona indo, matwara marima maria ndimeraga. Na magituika kuona indo ciao na Kamau ndiracokoro guku ringi ni undu andu ni makoretwo magikenio kana makinyita undu uyu ngoretwo ngimera wa kumanyita guoko ndimatware China na ndoka guku ringi ni ndiramerire ngumatwara Canton Trade Fair na unjitikirie ngeithie aria marokire on board mageithio the ndagwetekeria mageithie mambiririe na akina Masi akina Rosemary akina Rusi heka ile tukaretwo ta mamigaretwo Ruse wa Njiro akina David akina Isaac inyuothe ni ndamugeithia muno ndingehota kumagweta ni tondu ni mukuiko na turathie China next week. No ni tondu andu aingi ni maratengerire na marakora ni mahingirerio ni Canton Fair. Maranjirira Wambui no nginya utuhe tirifo ya kuhinga mwaka ni tondu na ithu ni turenda guthie China. Na Kamau otoria ngoretwo ngimera guku mundu utoe uhoro ni kuhoya ahoyaga akaheo. Na ni tondu na ni Ngai ni andeithirie akinguthura miaka yo ya kahau thutha-ini ya hau kabere-ini akindwara kuria gwetagwo China. Ngigithoma maundu macio nikio ndoka kumera it is not yet over. Na ha kiheo gya kuhe andu uhoro ri Wambui Ngai ni akuheta kiheo kiu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhoro. Riu tambe utwire atiriri tondu ni otukite uhoro wa thafari wa gwete ya December. Vimax Business Tours makoragwo ko na namba cio cia thimu ni iriku. Vimax Business Tours mwiroreri wa Inoro TV kana muhuri biashara tukoragwo Shanda House iri guku Nairobi Koinange Street. Woka Koinange Street he mukawa wetagwo CJ's direct opposite CJ's along Koinange Street. Ni makuona nyumba ya muthuri wetagwo Njenga Karume ni ukumumenya yetagwo Shanda House. Moke 4th floor.
Office 405 kou nikuo VMAX Business Tours tukoragwo na kou nikuo tukoretwo tukiamukira passport ciao na Kamau VMAX ri ekoretwo itongoretie hari uigirereki ndoraga kamera ira itakobucia gukire mundu uri woka VMAX akariha tigiti akariha package akaga gutwarwo China Guangzhou ni tondu ithu tutongoragio ni kihoto na waragani. Good. Namba cia thimu ni 0725 811 911. Yes. 0725 811 911. Imahore na beisho na package ile marahura riu ni ya December na in fact kama utondo ne gukorwo giuma in the next 1 week ne gukorwo giuma goku thururi ni thie China na andore mara register ndirenda moke oro riu ni tondu aria maguka within this week ni tondu ndina package ya December ya thiko 10 December 2 ginya December 12 tugakorwo China ndirenda marehe passport ciao kuria VMAX kuria gwa VMAX Business Tours nigetha tumahariririe rugendo rwa kumatwara marima end of year trip na niwe kama uniki gikoragwo end of year trip tatwire December China ni makigaga kuma December mwisho riu kiria mekaga ni mendagia indo ciao na bei ya raithi muno nigetha mahare makuhingira ni tondu gwi kindu kiroka season iroka yetagwo winter riu mehingira winter makuhingira from January February ginya March riu tugacoka China o April o mweri wena riu okuma mweri wena ungikauga ni kinye ri riu turenda tuthie nigetha matwenderie indo bei karibu na bure nigetha we muri biashara ri wone gia kwendia hinda rire China kuhingitwo wendo gakihinge tondu ukiri Kenya ukona kanya murenderia andu na nigetha makiuga ma resume mweri wa kana April na ithu tugakorwo already ni turikitie kwendia indo iria twathie gucoka kuo already riu twire atiriri wa boy mundu we gwika atia tondu nie tuguthie nawe China no nginya tuthie Kamau China na nie muthenya umwe ni njui muthenya ni urakia ona ni ndirari ni ngwaria na CEO wa Royal Media Mr. Wachira Waroru anengere kama unya bende muguthure ngwaju ongererwo ihinda hari oguo ria ri utha nigetha maundu maya twaragia ri kana njukaga ngakwira tukira kirindi ri onawe ogekagirira kinyi ukahura kiara ukauga ni ndaririkana handu hau njekire mukonde ugekira mukonde nigetha undu ucio ugakimata muno no makamenya atiriri ti kuhenio mahenagio ati matwarwo China indo bei uria maguraga kuria mathukumaga maita mana ginya maita matano kana mageaga faida yoria macirehe guku riu aboire hena atumia ndirakorire handu atumia choda makora handu ri kindu atumia ta anana ni mari kiama maranjira ni marenda mucemanie tondu ni mekwenda guthie China riu ndenda umaririe tondu manjirie riria ugoka ndikana rigano gukuri uguo ni atumia anana me kiama na ni atumia riri haha ri nota wamboi wa VMAX Bwana Yesu asifiwe sana tumeraga ni maumirira mathane tondu kama withe ndukimeraga twari huka ni umeraga ndari huka koguo ni ndimeraga kuharaihu ta tiri wa kioro riu koguo nayo ni moke ndimanyite guoko atumia acio anana kana mari 10 kana mari 20 ni ithu twiteta VMAX twekaga even group tours tukumanyita tumatware marima akoro marenda guthie kuigirira container emwe mari hamwe ri wira ucio wothe niguo VMAX eri expert yaguo na nie kama ngwiraga I don't just said them kana dimatumaga China I travel with them koguo ni direct corporate kana aria mari theino wa grupu kana corporate kana ne fegi marenda gutwarirwa andu ao China VMAX ithu ni tuqualifiete na njira ya kuhitimu na gutwara andu kuria China akoro muri grupu ta atumia acio guo mari ni moke o guo mari kuria gwetagwo kwa VMAX Shiada House maoke twaranirie tufangane na nigetha ndimatware China thiko 10 thiko icio 10 ri ndiramarihia 385,000 na kama njuge ndina offer nguheana haha neo eko apply kuri andu aria maguka for this week mundu aigirire deposit before thiete China ni tondu nani kwe maundu ngathie kumwaririria kuria aria maguka between umuthi na Thursday next week tondu Friday nie ndendege-ini no office de kuhingwo no maguthie na mbere na guka acio aturathie nao Canton Fair turagathie on 17th tucoke mweri 30 riu koguo aria maguka between ihinda riri rio muthi na Thursday nego mahe offer ngamatwara China thiko 14
na ndikamongerera kindu ndamongerera thiko 4 ndamongerera thiko 4 nigetha mathiruruke China nigetha aria othe mathiete mundu akauga thiko icio 10 ri ndaigua nginya ta ingi extend aria maguka ni tondu ninguthii kumatetera ndaikuruka no ungiuka thutha ucio thiko ciaku ni 10 ngiri 385 yes Wambui ndirerwo atiriri wina ndege ngima ya guthie China exactly wina ndege yaku igetwo haria Canton Fair ona ndirakiona tatu kuona Vimax flight kana airline ati uyuria ndo ndege yes ogwe kaiyura ka tugathuka matahika ngwanju magathie makoya indo ta nguheaga karugano ka the four lepers maugire twaikara haha no tukue na tungithie no tukue no mathie ri along the way Ngai yake magnify makinya mao mathie makiona utonga riu na iwe wikarite hau ri ndimeraga guoya uturagia okia mucie tiga guoya good na mathangania ngirici 385 wa boire tajikira ithabu ni ciake ngirici 385 irugamirire tigiti wa ndege guthie na gucoka China gacoka ukamarugamirira thiko icio 10 magukorwo kuria magukoma andakuriria ni ndimatwaraga kuria gwatari ndwiku ndimatwaraga kuria investors matwaragwo na njira nguhe matirathie gukoma lodging mathiaga gukoma mikawa 5 star hotel mariaga breakfast njega makanywa wega mundu agatinda ndaye bembaine ona agithie kuria uguo kuria how much mene guda ruthiomi ru ni ararunyita wega muno ni tondu already ni ambete akaroro na akanyita wega uguo ngirici 385 tigiti wa guthie na wa gucoka gia kuria na gia kunywa na gwa gukoma thiko 10 no reke dictarie haha nigetha matikahe kunyita uru tigia kuria na gia kunywa ne breakfast ni ngumahe no sapa kwe kundu ndimatwaraga turi na gikuyo itu kuuma igite mikawa na inde meraga matigugithie kukiru makiura no mundu ungikuigwa ni akwenda gugicama no agicame no mauga matigukienda gugicama riu koguo ndi matwaraga makarie ngima makarie cabaci ciao na macoma no makuria kou koguo mundu ndakahae kuka augia atiriri China to jigua mariaga nginya nyoka na makaria kiuria ri to ko ni cio nguria aca uwe na irio na kwina irio cia ona wenda kamukimo ngekuo ka murenda ni ugukona ona kamurati na nundu wa ngogo yo ni tate wagukunda ri na nginya utotware kundu nginya riu ni ndenyuagira utumae ndikoragwo na maundu maingi egua aya riu njira atiriri turirikani namba ya thimu 0725 811 911 ando aigene jo thaici kama une marahura thimu mundu ni atume passport auge nie ndirenda iyo ina offer nigetha heo thiko extra inya uri ogoka between umuthi na date 17 ena offer ya kuongererwo thiko inya no after that ne thiko 10 mundu arariha 385 agatwarwo marima ni marima mariko maya kama uturarire horo hau niho turoka be rogame abio kinya hanini ireke ndogamire abio kinye visa ikumako visa documentation ni tumateithagiriria ire mathabu-ini macio documentation kuri indo iria documents iria embassy etagia kuma invitation letter document iria ciothe mabataranagia ni tumathondekagira na tuga submit embassy twathie twa submit embassy ri embassy nayo ethuthuragia kona Vimax ni atutumira client wake na ne apply ta indo iria ciothe turetia koguo ni tukumuhe visa magatucokeria email kwa Vimax matucokeria kwa Vimax nake agoka akagira passport yake agathia kariha merehagwo ciringi 8,000 no icio ti inclusive hari 385 kama ndirenda wambe understand to on a higher season December ndege ciothe ikoragwo iguru mikawe ikoragwo iguru riu koguo hari package ya 385 kindu kiria hatari tu no visa fee good rugendo ru ni rwa December mweri cigana December 2 ginya December 12 haya mugacoka Jamhuri de twacoka Jamhuri de neguo haya riu tuthi marima na decia marima ma matire na hema cia hiorania ago gutire in fact kama ureke ngwire akorwo gwi kindu nie nditeagira na ni ngwiraga ni ndeithagio ni mutungatiri witagwo Apostle Joseph Murimi na ndutite uhoro wa gukorwo ndina witagwo ki
one gukorwo ndi honest na kumenya atiriri mundu wina uigirereki ndirabatara kuria kindu giaku Kamau kana njoe 380 njoke hinge office nie rucio noke na iyo na miaka egoka na ningwiraga Vmax ikuite ihii ciakwa cia hathutha ne Victor and Max koguo kioneki kiu ni manto ikarumiririo kuri njiarwa cia Wambui riu koguo no nginya emenyererwo na igirirwo na uigirereki kuria gutiri uhiurania Marima ndirenda kumera wewe haha mwiroreri wa Inoro TV nwendaga guthie kugira phones and phones accessories kuma China na ndoe kuri ongeruta ndukagie na horo wa kuguoyo haringi ni tondu Vmax ni tugugutwara Marima ma phones and phones accessories wewe ndaga kwendia laptops wewe ndaga kwendia indo cia hardware ni wendaga kwendia thufuria na ikombe na irai reke ni tugugutwara kuria gwetagwo China tukuonie Marima kana factories kuria uri rutaga indo ciaku na ndiramera Kamau mongagirira faida kana kindu kiria giothe ukugira China gikuheaga faida ya maita matano yoria ukugurite kuma kuria koguo gutire hingo ungicina ungithiete na kindu kingi Kamau ndirenda kwira andu makoturite mahenetio ati China no nginya wigirire container macio ne maheni ma kwa shaitani na kwenderio guoya nie ndeta Wambui ndathire China na ciringi 20 ndihite tirifu ndagire na 20 na Ngai akingarurira muturire wewe na milioni yaku imwe ri ukangunyite guoko milioni ino yaku imwe ri 385 rehe kwa Vmax magana matandatu na nitumete matandatu ri macio ni monga kuonia kuria ukuigirira na aria matoi business iri kumangika ni moke ni tukuma advice kuria kwa Vmax business tours iganda cia iratu cire China Kamau iganda cia nguo isiri yothe China na mahane ta woria riu nie ngoretwo ngiingira haria ha woria woria nyitanite igathie gateithia andu ao na nie ndaugire nie ngunyitithania ruriri rwa kirima nigetha ruteithike tondu tutirabatara kunina na turabatara kuheana support andu aingi moka kwa Vmax manjiraga ngoretwo na mbeca ngaga mundu nginyita guoko tiga gutinda ugithinika ringi uka kwa Vmax kundu kwina uigirereki kundu gutari ahiurania kundu warehe mbeca ciaku iwoka nacio ire ngiri na matandatu value yacio kauma ire 2.4 million riu koguo ri wikarite hau niki ugiciragia aga ni nguthie aga ndiguthie aga gwikatia tuame kwa tiga guoya ukatukunyita guoko wakinya China wateithika ri nawe ukanyita ruriri rwanyu uruteithie na ndugetigire he undu woiga mundu ndagetigire ati no nginya uyuria container to nginya ni tuigua container ngai urana milioni 5 ngai 10 in fact kwehende kwari na thina Kamau no ni kwageire no horo wa andu aria magiraga indo China makigia no horo wa gutetera thirikari tene werago no nginya wihurie container riu uthiaga ukagura indo ciaku cia 500 o uguo wacineana ugathimirwo githimi gitagwo CBM ne per cubic meter dia nyitaga mathabu muno no githungu no CBM ni kuria container inere haria kamurigo gaku geruga kuiganira kau ni ko rihagio koguo ndurabatara ati ugure container ngima nigetha urehe indo ciaku guku Kenya wagura iratu cia 500 space gira cikuhuthira haria container ine no guthimirwo gathimirwo pa CBM marihagia 58 Kamau ndimere kaundu kangi mundu ndagetigire ati kindu arehe akugura China ri giguka gukirio na mbeca cigana twina kambuni ciina uigirereki iria ikuaga indo kuma China ikarehe guku ciina marua na magwetia murigo waku maukiriaga we ogoka kuriha ni tondu omena kiwango kiu na ni mapraite na maina maratathi ma thirikari makiriaga the whole container we okagira office-ini kwao koguo tugaguteithiriria kuma kugura gutwara gwa kambuni nayo ekurehere yakinyia murigo waku ri kithimi oria wakwirite akone 2 CBM ukariha 100 na indo nyingi ta kiratu ringi ungigura andu aingi ni manjuragia kiuria kiu reke umuthi ndimere ungigura kindu ta kiratu kirehagwo shipping fee ya kurehe kiratu PM ni ta kindu ciringi 150 akone ta thuti teno na ndemere matigetigire ndwe mahota gwiciria ati thuti eno ni ataki acha China gutire quality gutari kwena quality ya China na kwa E3 kwena quality ya ataki ona andu ataki ni mathiaga China makagira indo andu a Dubai ni mathiaga China magathi makagira indo koguo wekire oreka ura bypass andu acio the ugathi ukagota kugira kama thuti eno igitwe ni kuga ati ni kumiendia kuria ni ndimendagiria no matigagithika kunjira ati niguo ngumenderia we guthie China ndurathie na ndu akaigwa mathaa ni 15 guthie kuria China thuti ici ciendagio 20 no China nie oke ndimuonie Marima amigure na 3,500 yes
That is why ndimeraga it's a deal. Guthie China is a deal. It's a deal. Juire ta ici twikiraga amegura na ciringi 5,000 okendie na 50. Ona aria maciikiraga ni moi itihutikaga no ndagutwara marima kindu kiu giaku ukigura na bei ya raithi nigetha uhote guka guthondeka mbeca na kama ugo ngi invest tuge mundu ni oka na milioni imwe I invest 385 kana ciite magana mana kwa VMAX ngiri magana matandatũ ri agure product ciuke cimuhe maita mana ona itikamuhe maita matano ungihora 6 times 4 ni mbeca cigana icio ngiri magana mana yes 600 times 4 yes ni 2.4 million magana maya mana ri ndugicokie kuria urihire kwa VMAX no ne baba macoka ni watigo na igere wena milioni igere ndukiahutia magana maku matandatu cia kwiriha magana matandatu cia kugura murigo no anyita ndukire na 1.4 wathukuma na kuma hindi yo ri kama uno wagia na contact cia supplier uritagia indo ciaku direct from manufacturer ugoka kendia koguo nie ndirera mundu wewe na milioni yaku ndimoragia haha no kumemumuthura uramemumuthura umire yage ukigucagia haria ukimonjaga ta muthuguiti oka nigetha warehe kwa VMAX eheo value maita mana ginya matano eguka ko kwa VMAX Business Tours kwa VMAX Business Tours touga twe Nairobi office citu Koinange Street nyumba itagwo Shianda House 4th floor office 405 na namba ito ya thimu ni 0725 811 911 aria marahura na beo makaigua ta ina andu aingi kana marahura ndugatige kuhura tuma WhatsApp no tume passport yaku na kama aria matare na passport ni tukumateithiriria guka kuihuria na tuma submit kuria kwa Nyayo na tumateithiririe ciume na ihenya nigetha mundu okari uri ofataire ni guthie na ndare na passport ri ne kuma no passport ti party ya 385 ne kibande giaku kiria ukaga nakio gikirwo visa nigetha uthie China. Haya good na China thafari ya China ni December 2 ginya December 12 exactly na ni undu wa public demand tondu kwina ndu meko Miss Canton Fair ile rajia ile ugathie next week etiguo koguo ri na kwa hingwo December China gukahingurwo o mweri wa kana next year riu koguo ri ni marahinga na ni mendagia indo ciao na bei ya raithi nigetha magithie guikara kuria nyumba-ini ri ona to gukimumuthura marike mumuthuraga riu ni ndirenda andu itu moke matake advantage hende o marakiria indo ri thi ukokirierwo iratu cia cukuru January twi hakuhi kwendia ukokirierwo thogithi twi hakuhi kwendia ukokirierwo mabuku rim kana maratathi ma photocopy ukothi ukirierwo ni China kana makuhe na bei karibu na bure nigetha nawe uke wigithie uke uthondeke mbeca riu ri China matiwe githungu mwaragia atia nao China matiwe githungu na no ni moy kiu twaragia ndimurutaga ha na njoroge mutiri muranjikiria kanyamu kanini ni hau guda riu shishi na ebukachi gathoko kari akanini kau kana thariri riu mundu ndakaigwa ati ari intimidated uria weragwo how much ndungiremwo ni kuria how much nake akwiraga this amount oyaga calculator agakwira nawe ugakimwira yes mene nake agakwira this guda yes I know guda mene how much moragia how much riu na ithu makake kucokeria no kahota go communicate ningi kama undu ngenie ngumwira kana ngwira roreri Inoro TV kana huri biacara Wambui ndarekagia andu fara acha nie nyumaga hata riu Friday tugakorwo nacio mara register Canton Fair tuthie ginya China digirire ni mateithika na ni mona indo ciao na ni ciathie kwa kago then tucoke tuke tucieterere guku na nie mekaga sure mundu ni ona kiria arathiete kugira no rio nake utari na idea ni oke kuria kwa VMAX ari hari idea ni mukuiku twambe tumuteithie na cio he handu mwandikanagira hihi he handu hacainagwo undu wa wegi ni ndakuriha mbeca na ni tugakorwo nawe kuma December 2 ginya December 10 ni ndariha VMAX Business Tours na ndariha andu ari hana kitari ndire ndaigua kwina thina o wothe mundu wokite akaigirira agikorwo ena thina wa gukorwo ati ndanatwarwo no ni ndimeraga o hwaini twathie field
kwaumira kwa ine ndimoragia muthe watinda atia tondu twakinya kuria turi other tour guides tuma separate tondu tiumanaga thutha ithuothe ta tuburi amwe magathie mwena uyu aria angi magathie mwena uyu waine ndu tugiaga na giikaro na tukiria breakfast kiroko ngoria we ni urateithikire niki urabatara umuthi rucio niki urabatara riu tugakorwo tubangite maundu macio mothe riu koguo andu akwa ni mateithikaga na ndikire ndakigwa mundu wina thina good na riu tondu ni andu agimari amwe ni athuri andu angi ni atumia andu very true angi ni ciana cia andu ona Gen Z mareo hau hathiaga ate riu kiria twikaga ni tumaheaga ta riu thiku cia mbere ithatu ni tumeraga ni twathie bururi mweru twambe tukuonie marima after that ni kuri maugaga atiriri wambui unie ndirona tangi marire reke nditware gutitho tutiohaga andu ni tondu o uguo rakiuga tuthiaga na andu agima na ni tumaheaga freedom umuthi no uigwa ukwenda guthie kundu kungi na ni uramenyire ni tukwiraga there is no problem mungeigwa ni mukwenda kunyitana mureiga nona mucerange tutimohaga 0725 811 911 niyo namba ya thimu ya VMAX Business Tours thini wa studio tuna Milka Wambui wa Mwangi uria niwe CEO Mwangi no Mwangi ni baba Mwangi ni baba na no agietereire mburi no igwo ndamwirire aramia kiugo ari kuria Muranga na by the way muthe ndire ndiramageithia my dad ni ndikwendete muno Francis Mwangi wa Njagi ari haria Kagio-ini na my mom Ruse wa Njiro na ni ugeithirio muno ni my brother first born brother aranjirire umuthe waga kugeithia Kamau umenye kuria ukuinuka etagwo Mushiri Steven Mushiri no chairman haria githura igia 45 riu aranjirire ugeithie Kamau muno ni tondu hindu engi ni uriganagirwo umuthe Mushiri my brother ukireke ngiinuke mucie salama dinariganirwo ndakurigwo tondu riri andu ni mareyuria kiuria kiu kiuma kuri muingi ni na ni wega nigetha mamenye kwa Wambui nginya niko ni amuici ninge nie ndietigagira kwianirira haki ng'ang'a-ini ni tondu ndire na kindu gia kwihithira o uguo monaga ngoro yakwa iri theru ona moka gwa VMAX no gwetari riu tatwire atiriri tondu tuna ndeka ithano mundu ku Miss Canton Fair akamisikiaga niki guthia na mbere Canton Canton Fair kiria githiaga na mbere ni all Chinese manufacturers under one roof mwe wenda maragita we urenda kwanjiriria kwendia motorbikes we urenda kwanjiriria kambuni na no wende gwika branding kambuni icio ciothe igakorwo China na iteithagiriria werenda kwambiriria guthondekaga diapers kana uthio brand your own blood ya diaper no urenda kwambiriria guthondekaga toothpicks machine icio ciothe igakorwo kou we ugathiaga ukona ino neno irathondekerwo hau andu aria mendete guthie manufacturing wiri sana ni maguteithika muno na aria turathie nao Canton Fair ndiramatwara Canton Fair tucoke tuingire marima tugure indo tucoke guku riu aria angi nao turathie December 2 nginya mweri 12 furi acio magathie direct marima kwa marima ni tondu Canton Fair ihapenaga maita meri ina April and October look ogwo Canton Fair gitugathie October no mundu urenda direct wenda na ndeto cia kugura iganda ndarenda machine ya guthondeka toothpick ya guthondeka mishumari ndarenda machine ya guthondeka thwiti ndarenda machine ya kuhiha avocado oil acio reure acio maundu macio mathiaga Canton Fair mundu urenda nie ndirenda kugira iratu cia 500 ndirenda kugira njuire cia 500 ndirenda kugira TV cia 500 njuke njetie laptops ndirenda kugira indo icio nie ngure njuke ndehe nyendie ni moke tuthie January hakuhi indo cigukorwo cia kinya tuthie tuke tumenderia iratu cia thukuru thogithi mafuku aria me raini-ini ya utensils na kana icietagwo atia stationaries ni moke de matware tuthie tugire nigetha matai msimu uyu ukite wa January yani na njira nguhiri China gutire kindu gutari na kama ude meraga 90 almost 95% ya indo iria twendagia kana tuhuthagira China ko guku Kenya ciumaga China riu koguo handu ha utindio ugithie gukerurira na kuria ukihuraga ihinga ri nduke kwa VMAX Business Tours tukunyite guoko tugutware China thiko 10 urihe 385 wone value ya mbeca ciaku ucoka guku uri mundu mukenu na mugikone wa ogire atiriri kumagara kumagara niki
kumagara ni kuona ni kuohega yes waumagara ri ko tohega wakimenya kaundu utaroi ni ona China by the way ni kuri proverb yugaga uguo seeing is believing neguo riu wakinya China ni riogetikia ndeto ici ciothe ndimaheaga ri tamaga kama ututhiaga nao moya kakiurita matara uguo makaje wambo itoko uturiria andu aka ni maranyita wega ni maranyitithania raini kana ni kuhitia ngamera ehe o uguo kwira we China riu nduri kuria kiria nduri Nairobi kamukoji kama ndurajira etagwa IBM Kimaro Mathenge arajira Milka is a gem true empowerment ni njira empower ado nie ne guthie na mbere na thengio muno na ndimere grupu cia thuri grupu cia timia grupu cia fegi grupu ciothe kuria muothe muri even the individuals mundu wothe urenda guthie China na ni arenda gutwarwo ni kambuni ena uigiririki kambuni etaga kuhiuria kambuni mutakacoka muranie kiuria ati wagire kundwara niki na ndakirehire passport ni moke kwa Vmax Business Tours iria tongoragio ni director uyu witagwo Milka wa Boy Mwangi guko uigiririki niguo na uigiririki na witagwo ke honesty nikio kindu kiria gitutongoragia mana uigiririki niguo tutongoragia Vmax Business Tours mokoragwo Sianda House Koinange Street guko muci wa Nairobi gorofa ya kana murango namba 405 namba ya thimurekereria nayo tondu ngugi wa Njoki Thika etereire ume studio mucemania nake Sianda House ni moke Sianda House na damera aria maguka between thaici na Thursday ni makaheo offer ya kuongererwo thikũ 4 but after that ni tondu ngathie kuma negotiate ndathie China after that no ngathie thikũ 10 ni mundu ni yake ni arehe passport kuria kwa Vmax Business Tours wi otari na idea ukatukwenderia wariha itugukuhe idea niki ukurehe na murariha 385,000 na mugutwaro China thikũ 10 namba itu ya thimu ni 0725 811 911 Vmax Business Tours Eco to Sianda House at Koinange Street 4th floor office 405 na njuge ndi ndagaithia ahuri biashara othe na aria othe mokite magateithikira moko-ini ma Vmax ngai wa muoyo wa murathime kuri arata akwa othe aria makunjirite Kamau na Njoroge ni mwendetwo muno ni andu akirima na ni murutaga wira mwega na manjirire muoka mugeithie athuri acio na ni tumahete gitio amukirai ngeithi cianyu ndigacoke nacio ndigagithie kuhurwo thengio muno umwe wa athuri acio ni nie muthuri ucio ngene Njoroge ni aracoka no raingira riu na moshimo gwito Chefman kabisa koguo tukinyie hau tukinyie hau na ndimendete na moke kwa Vmax tuthie tukaigithie tugire indo tuke tuthondeke otonga andu mamenanagira okia thengio muno Milka wa Boy wa Mwangi kuma Vmax Business Tours ni hao mene guda tita goko kuma go shingsha ni hao shishi